wa kiumia giki aria mahuthagira barabara iria ithiururukiirie kana ikuhiriirie igoti ria Milimani Upper Hill County ya Nairobi moritio magethema gucihuthira thabari-ini ya kuingira tauni ya Nairobi amu ikahingwo mathaa meri mbere ya cikaro cia cira wa kwanirira itua ria cira wa githurano wambiriirie. Kuritukira ndumiriri ierekereirio ni komanda wa ugitiri barabara-ini kaunti ya Nairobi Vitalis Otieno. Imwe cia barabara iria ikahingwo ni ya guthie Ngong'u na ikahingirwo junction hakuhi na NHIF na gutiri ngari kana nduthi igetikirio kuingira Kenyatta Avenue kana barabara ya Cathedral urorete Nairobi tauni. Barabara ya Cathedral urorete igoti ria Milimani ikahingirwo Kenyatta Avenue na gutiri ngari igetikirio kuingira igoti-ini ria Milimani otiga iria njitikirie matereba makiurio makahuthira Valley Road. Muingi no uritio gethema kuhuthira junction barabara ya Cathedral na Haile Selassie Avenue amu igakorwo ciĩhinge o nginyagia rĩrĩa mĩtaratara yothe ya cira ũcio ikarĩka. Maabitha borithi no merĩte Kenya matigatabanie mũrũrũngano kana mĩcemanio yothe ya cira ũyũ. Ugitiri ukagacirithio na njira igwete bũrũri handũ wa Roma. Cira wa gutetia maumirira ma githurano ukoretwo ugitabanio Upper Hill igoti-ini ria Milimani amu cikaro cia igoti itugiru citingiriganĩire andũ othe aria maranyitaga itemi mĩhang'o-inĩ ya cira ũcio. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.